Munyiti ogani mwiroreri wa ceceni Inooro TV rĩrĩcirĩkĩtie kwĩhanda thaa 7 cia mũthenya nĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Boshi na totuoka hahe mohoro itikira nyambe ngutware imwe kwa imwe nginya kũrĩa mwena wa kaunti ya Nyeri atunyitanire na mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua nigetha twambe tuthikĩrĩrie kĩrĩa akĩrĩ nakĩo. A product of the media and freedom of expression in Kenya. But for this regime led by a crooked dictator, learning from his counterparts in East Africa, it is worse. Journalists covering corruption stories, abuse of the rule of law, wanton looting of public resources, and other beats, and who have refused to be silenced, unintimidated, or corrupted by the state, live under perpetual fear, intimidation, and daily threats from the state machinery. Media houses that are firm on their independent editorial policy have not been spared either. Notably, on 25th June 2026, in the full glare of cameras, we witnessed a police officer throw kicks at a journalist in Nairobi streets for no apparent reason. Further, on 26th June 2026, 4 armed men believed to be police officers from the dreaded Killer Squad, Nairobi Sierra, armed with AK-47 assault rifles, attempted to abduct the Standard Group Nakuru-based associate editor, Mr. Nixon Kiprotich in Nakuru. This failed. It is saddening and painfully unbearable that on 24th and 25th June 2026, the President of the Republic of Kenya and Commander-in-Chief of our Defense Forces, Mr. William Ruto, on his official X account, launched a barrage of scathing attacks on the independence of the Standard Media Group. This was after a series of uncomfortable stories about this regime, and more painfully to him was the story on William Ruto Gallery of Lies. This attack is an open defiance to truth and total war on the freedom of media as stipulated under Article 34 of our Constitution. I am aware that the journalist Vera Morara, who did these stories under trail by security forces 24 hours every day, and if anything happens to Vera, William Ruto must be held to account. Mr. William Ruto, the media does not live under your mercy or privilege. If you think the media is your enemy, you are mistaken. Wait for August 10th next year. It is further alarming that some few days ago, journalists attached to MediaMax Limited were sanctioned for physical and online bullying by state operatives and bloggers. Their safety and privacy were compromised and exposed. Notably, Kameme Radio journalists Muthoni wa Kirumba and Gatonye wa Mbugua were, among others, have been threatened and exposed to verbal and physical abuse from political class and other undercover security agencies. Particularly, President Ruto's advisor on the persecution of the mountain region, Moses Kuria, has given threats to Muthoni wa Kirumba, and if anything happens to Muthoni wa Kirumba, Moses Kuria and William Ruto must be held to account. Those behaviors being learned from the East African dictators will not be played here in Kenya. I must say for the record, Kenya is not Uganda and Kenya is not Tanzania. But more importantly, we are aware and informed of William Ruto's plans to shut down some media houses, cripple others through the government advertising agency financially, and slow down and eventually shut the internet on the 10th of August 2027. But let us remember, on 3rd May every year since 1993, the world marks the Press Freedom Day as ratified by the United Nations General Assembly. It is not only that 3rd May is the only day we celebrate and observe media freedom, but every day we must observe and honor the media as the fourth estate. In our country, Kenya, press freedom is not a privilege granted by the state, but a right recognized under our Constitution. Article 33 and 34 of our Constitution gives the right to freedom of expression and freedom of the media respectively. Our Constitution has not changed, and those who believe in the dark days must be reminded accordingly. It is not about what you like in the media, but the truth. Further, I strongly condemn the closure of NTV Uganda, Spark TV,
and daily monitored by Uganda's military chief, General Muhoozi, who is the son of Kaguta Museveni. He is a close confidant of William Ruto, and by association, Ruto is part and parcel of this shutdown. The pattern of media crackdown can be seen even by those who have challenges in seeing. I strongly urge the East African press councils to stand firm and remain vigilant as the three known East African dictators flex their retrogressive incivility on the further state. I also urge journalists to remain firm and remain so. In all this, neither William Ruto nor any officer in his government has spoken against this. This clearly confirms that William Ruto and Kaguta Museveni are Siamese twins in media suppression. The freedoms we enjoy today were not given on a silver platter. Kenyans fought for them. We have sunk a higher lower through this regime. Even international media houses are being threatened and sanctioned against airing certain stories. This has never been seen. I have been informed in confidence that some top journalists and editors have been marked for crackdown and silenced by this regime. I have personally reached out to some of them, and within the week I will reach out to the rest. If anything happens to any journalist in Kenya, whether a foreigner or a resident, this government must be held to account. And Rigathi Gachagua will remain very, very vigilant and will be available to call out on any threat to any journalist in Kenya. I want to assure journalists wherever they are that they have my full support, and I'll be there for them at this very difficult time. If this government thinks that their problem is the media, this is the biggest lie they are living in. The problem is not the media. It is fake promises, failure, lies, a failing economy, failed systems, poor service delivery, corruption, abuse of the rule of law, abductions, extrajudicial killings, and total failure of government. William Ruto, please leave journalists alone. Leave the media houses alone. Do not take us back to the dark days of the 80s and the 90s. It is unbelievable that in the era of information technology, artificial intelligence, and citizen journalism, the state can sit down and think of how to silence the media. This is when schools have no classrooms and hospitals have no drugs, even painkillers. William Ruto, you have captured all institutions. You have punctured the opposition immediately after you got into power. Please leave the 55 million Kenyans with the media as their last line of defense. I call on all media houses, the journalists and the editors to stand in solidarity with one another. Do not be cowed. Do not be threatened or intimidated. Stand firm and speak the truth for the people of Kenya. You are the last line of defense for the 55 million Kenyans. Ahead of the 2027 general elections, as you observe your code of ethics to report elections, be forthright and do not allow the state to capture or subvert the will of the people. The Kenya Editors Guild must stand firm and protect the editorial independence. You must shield your members and stand for Kenya. Your members must be safe and their rights must be protected. Please do not let the excesses of this regime kill your journalism. I call on the United Nations and the intergovernmental bodies that protect journalists not to shut their eyes on Kenya and Uganda as we witness targeted assault on the members of the further state. A society must endure without a government for a while, but no free society can endure without a free media. Finally, I ask the 55 million Kenyans not to relate this assault on the media. After this clueless regime is done with the media, they'll come for you. So please don't just start by as the media is being intimidated and tormented. Thank you very much. I think you're not Tosha. See you, Natosha. Yeah, asante sana. They look satisfied. Yeah, turudi tu malize.
mwiroreri ucio ni mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua akiaria ari mwena wa Munyoro kuria kaunti-ini ya Nyeri na kuria korwa giukirira thirikari ya kiuga ni magirire kurora uhoro wa umemerekia na andikia mohoro na oho akimenereria uhoro wa kuhingo gwa ceceni ithatu mwena wa Uganda kana bururi-ini wa Uganda akiuria ari othe marugamagira nyumba cia mohoro thiini wa gitaru giki kia East Africa kana Africa ya irathiro makirugame nakio niguo gutigirira thirikari ndirahinyiriria andikia mohoro mau na mangi maingi tugukorwo tukimarumirira mohoro-ini maitu maria mekurumirira na tugithi na mbere ni ati mwandiki mukaru ministry-ini ya ugitiri Raymond Omolo augite thirikari ndinyitite andu migwate na aria marerikana kura na njira ina kiriga akiaria hindi igongona ria kuhura cabi mathomo ma maabitha ateithiriria a commissioner a county Omolo augite ndeto cia unyitani wa migwate ni muhuhu utari na njira akiuga thirikari gutire mundu inyitite migwate ongereire na kuga ni ndeto cia gwithondekera citari na muthingi. And the people also want to be more involved. Our people want to listen to themselves. They want to see themselves. So when you hold those public barazas, yes, you need to use them to articulate what we are doing as an administration. But there must also be forums for us to listen to the citizenry so that they are more involved, for us to get the buy-in and the support that we need in the transformation that is being led by His Excellency the President. Na tugitigana riboti yo ni ati andu atatu ni makuite mwena wa Satellite guku Nairobi ukirikana makuite makigeria guthingura irima ria giko rithingikite aikari maugite marima maya makoretwo mari ugwati kuri o kuona matikunikitwo na mari barabara-ini kuria ona ciana cithakagira. Aikari a mwena wa Satellite guku Nairobi macemanitie haha magomithanitio ni riboti cia ikuo cia andu atatu kuma itura riri. Irima riri rikirikana nirio kihumo kia mutino uyu kuona umwe arakwire akirithingura nao acio angeri marakua makigeria kumuhonokia. Ati walikuwa kazi ya kufuruta sewage chini ili block. Kublock ndio sasa walikuwa na furuta ndio sewage iende. Kumbe hiyo vile aliingia ndani Gideon akakwama. Kukwama mwingine anakuja kumfuruta ndio hiyo akaenda. Tena mwingine watatu ndio huyo akaenda. Nimefika saa hii nimetoka mochari kuangalia what happened to get the information, but nilikuwa naacha nikuja kwa ground nione what happened and what is the cause. Unfortunately yeye hakuwa anafanya sewage, nasikia alikuwa kwa mjengo, ni mtu wa mjengo. Alisikia mtu ameingia hapa alikuwa anakuja kusaidia. Aikari marauga uyu ni thina makureire maitho kwa ihinda iraya na tirimwe kana mere mundu anagwa irima-ini riu. Watoto wako hapa wengi wanazurura hapa wakikimbia, wanacheza hata mpira kwa barabara. Unajuaje who is next? Unaweza poteza hata watoto wengi hapa, ana uingize mguu hapo kama ujui. Kwa sababu hata kuna mtoto mwingine siku nyingine aliingia kwa hiyo sewage. Tukatoa mtoto tukakimbisa hospitali. Hata ni Kiogora ndiye alitoa mtoto akaenda kutibu mtoto. Hiyo ni ya kwanza. Tena hapo ya juu pia ilikuwa shida. Waliwacha tu hivi walevi wanakuja usiku wanaangukia. Na iko kwa na maji sasa watu wanatoka tu. Marauga ni mageretie kuheana woni wao riria barabara ino yathondekagwo no mwene kandarathi ndaigana kunyitanira nao. Na angalia ile riski kwa hapa sewage katikati ya barabara, the center of the road, inaweza cause death watu wangapi hii Kenya kusema kweli. Mimi naona sewage inaweza kando ya barabara, na ndio ni compromise gani hiyo engineer alipewa, nyumba ziongeshwe, sewage iwekwe kando. Watoe hizi mazimu ama wafunike kabisa, waweke sewage kando. Juni hii inaumiza watu. Sisi kama jamii wa hapa tunaomba nyinyi serikali ambapo mkituletee watu kwa kutengeneza mabarabara, mtuletee watu wenye wako wasomi, alafu wakuje na wasikize mambo yenye wakaaji wa hapo wanataka. Riu mere ya atatu acio igitwo thibitari nene ya Kenyatta kuria yetereirio gwikwo uthuthuria wa mere. Ngiribotera Inoro TV njitagwo Gathoni wa Jehia. Gathoni wa Jehia na tugitigana riboti yo ni ati family igiri kuma mwena wa Kia Michael kuni kaunti-ini ya Nairobi iraikarana haho na wagagu ni thutha wa ciana cio igiri kunyitwo ni maabitha a borithi
na gukinyaniria na riu matioikaine kuria mari. Abdulaziz Duba uria unanagio ta Zizo na Macmillan Kiarie kurerikana manyitirwo ni borithi wa kana hindi ya mirurungano. Riu family ici irenda borithi imataririe kuria ciana ciao ciri. Githina mbere ni ati murugamiriri munene wa ihinda commission ya ithurano na mihaka na commission ya IEBC Moses Ledama Sunkuli mari mbere ya kamiti ya bunge guthurima kigina kia muingi gigitariria mehaririria mao hindi ya githurano kia mwaka twerekeire wa 2022. Reke twambe tuthie mwena ucio tuthikiririe kiria kirathie na mbere. Ito ukorwo tukira rifoti ona njira nda nigetha twakiamukira thauti tukorwo tugithikiriria kiria kirathii na mbere. Indi tukiamba gutigana yo ni ati mwatho mero ma ruhonge rwa ukui na ubaciriri barabara-ini NTSA megi uthurimi wa ngari ni matungitio igutha thutha wa ihoya kwambikwo igoti-ini inene rikiendekithia NTSA yabe irugamie ukinyaniria wa mawatho maya maria marari marutithio wira kwambiriria wa gatatu kiumia giki. Kuringana na ihoya riri mawatho maya mararituhirio mugaru na watho amu matina kuruhania mawoni ma muingi ta uria gicunji kia 10 gia gatiba gikoragwo kiugite. Kate Muthoni no waratuhinyiria ici. Wa gatatu tariki 1 mweri wa mugwanja mwaka uyu niguo ruhonge rwa NTSA rurabangite kwambiriria kurutithia wira watho mweru wa uthurimi wa ngari kuria rungu rwa watho uyu ngari cia ndu kiumbe na nduthi ciagirire kwambiriria guthurimwo o mwaka hatari gutira kuria mihango ino iririhagwo ciringi 2,000 hari o ngari. Ni watho tanyitwo kuhutia nduthi na ngari ciothe cia ndu kiumbe iria iri na miaka 4 kuma riria ciathondekirwo na kuona ngari ici nicio nyingi guku bururi-ini. Uhoro uyu ni ukoretwo gicungiriria mawoni ngurani na makiria gatagati ka ene ngari kuria riu ona macira ngurani mahanditwo magitetia watho uyu. Ishaini kwe kambuni ya Mogane Law LLP niwe handite cira igoti-ini inene ria Nairobi ikiendekithia mawatho maya meru ma NTSA mambe marugamio nginyagia riria cira uyu ugathikiririo na gutuithanio. Kuringana na mwena wa thitango mutaratara wa gukinyaniria mawatho maya ndunarumirira gatiba na makiria hoka ni ungania wa mawoni ma muingi toria gukorwo kugathikitwo gatiba-ini. Kumana na uhoro uyu ruhonge rwa NTSA ni rurugamitie mihango ino ya uthurimi nginyagia riria cira ucio ugathikiririo na gutuithanio. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Kate Muthoni. Na tugithina mbere ni ati mabũrũri matiganite maria meruraya ni magomeirwo ni urugari mukiruku na kuringana na ruhonge rwa ugima wa mwiri thiini wa thi niruo WHO agukinyeria riu urugari uragite andu matanyihire 1,300 aingi ao aria akuru na makiria ma miaka 65. Urugari uyu uria urathie na mbere na kwambatira makiria ma degree 40 urerikana no uracungiriria miaki thaka-ini kurugamia mihango ya mithiire oro hamwe na kuiga ugima wa mwiri wa muingi hatika-ini. Ataramu makiuga ni urugari ucungiririo ni ucenjia wa riera. Waithira Duati wa Mwangi ni araturuta guku bururi-ini na gututwara nja wa itoka cia bururi na gutuhaririria riboti ino. Kuraya na mucie mabũrũri ma gĩtarũ kĩa rũraya ta bũrũri wa France, Spain, Italy, Germany, Poland na icigo imwe cia Balkans
nimbandikithitio urugari mukiruku urabatira makiria ma digrii 40 guku thirikari cia mabũrũri maya ikiheana mukana wa andu guthie ceceni-ini iria hinguritwo cia mwanya cia kumahehia mwiri kwa muhiano gwitiririo mai. Urugari uyu uria urathie na mbere na kwambatira, ruhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thĩ WHO rugite gukinyire riu ni andu makiria ma 1,300 makuite, aingi ao kuma bũrũri wa France, kuona aria magumirwo ni ugwati waguo ni andu akuru, ciana na andu aria mena ndwari itiganite, amu thibitari no irathie na mbere na kwandikithia namba ya andu aria matoretio niguo. Kuringana na ataramu a riera, maugite urugari uyu uracungiririo ni mihango ya andu iria itumite riera riyumbe ta muringiti na kugira rinyage uria kwagirire, makiuga riera rireyumba o gwakia gwatuka na andu mangihingira ritho uthukangia wa riera, ugwati ta uyu uguthie na mbere na kwiyumiria, makiuga andu ni mateanire undu wa kumenyerera maria maturigicĩirie. Ona gukiri uguo, riri ti rita ria mbere urugari ta uyu wandikithitio mabũrũri ma ruraya, kuona ni undu urecokera kuma mwaka wa 2003, 2006, mwaka wa 2023, oro hamwe na mwaka wa 2025, undu uria ucungiririe ikuũ cia makiri ma andu. Ataramu riu mathiete na mbere na kuria muingi miena ino kunywa mai kwa uingi, gwithema na riua, na oho makorio mamenyerere andu aria akuru, kuona namba ya aria makuite yaya kwambatira. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Waithira Nduati wa Mwangi. Ngatho Waithira Nduati wa Mwangi ni guturikania bata wa maria maturigicĩirie na bata wa kumamenyerera. Indi tugithii na mbere ni ati ateteri a ihoto cia umundu kuma Mombasa ni mamenereirie maabitha a borithi ni undu wa kiria maroiga ni kunyamaria arurungani hindi ya mirurungano kiumia agithiru. Maroiga mirurungano ni kihoto gia gatiba, makiuga thengia wa mirurungano ya thayo kiumia githiru borithi matiga na gutia watho, riu nao makiuga matikuguoyohio na meguthie na mbere na mirurungano nginyagia ihoto ciao ithingatithio. From their own narrations, these victims were in the hands of the officers of the National Police Service before being handed over to persons who meted violent, arbitrary violations upon them. This trend of the dishonorable treatment was also visited upon Mr. James Duku in Nakuru, a person with disability. The state has shelved any attempts towards comprehensive accountability relating to those cases. Very little is being done towards investigations and prosecutions of police officers involved in the killing, maiming and abductions of Kenyans. All the institutions that enhance accountability are being weakened. We saw the report by APOA just 2 days before the June 25 commemoration that only 3 people have been taken to court out of 62. And in the subsequent year of 65 people, no report has been given. So you can see that the question of accountability has completely been shelved. And that is why some individuals still find the courage to come to arrest Kenyans, to abduct Kenyans, and to throw them wherever they feel. Police officers unleashing goons, batons, and guns to the law-abiding citizens. We are not going to tolerate that, and we are not going to head into that direction. We are not going to bow down. We are not going to sing the praise and worship songs which you want to dictate to us. We are going to go out. We are going to speak the language of the rule of law, the constitution, and the social justice. Watu wakati leo walisema kuwa wanataka kulipa watu. Kwa ufupi ilikuwa wanatuambia tutawapiga alafu tuwalipe. Hiyo kitu naona nafanya. Kwa sababu sasa wameona kuwa mahakamani hawawezi kujitetea, sasa wameanza kutushika, kutupiga, kutuumiza na kutudhulumu, alafu wanatuachilia kwa sababu tutalipwa. Tunasema if that is the case tutakataa sasa hiyo pesa yenu. So with immediate effect, the president ama wale wote ambao walihusika na kile kisa cha huyo mlemavu wa Nakuru should be accounted for. Na tutigitiga na report yo twabe tuikirie o hanini indi twacokereria andiki aitu mari ona ngano ingi turi nacio tukorwo tugikumenyithia.
ndoa hii kitu inanitafua. Yatiga wega kana ume. Gaka digetiga nituthie ngamuonie wira wako. Kondo ne goko wakahinda ka miaka 8 riu ngoretwo gatinangia mathogora ma buroti goko Top Care na nikio aikari aingi a goko Juja na Joska magurite buroti na Top Care. Twena mugunda turakwenderia Juja 695,000 na kuo goko Joska Kagudo Road tutureire mai ma borehole tukakwenderia 445,000 only. Tucerera Ruiru Town kana Rwai Plaza kana tuhurire thimu o riu 0708 00009. 30,000. Once in withdraw nilipi. Refa amesimamisha. Amesema withdraw na kulipa ni foul kubwa. Salale, goalkeeper yuko tayari. Amweka defender chini. Inaenda kuwa mbaya zaidi hapa. Wameweka mstari. Refa amepuliza. Imetumwa. Imepita wall. Imeingia. Inakuwa goal! Madane. Tumagerek from bank na pesa link. Niwe hariria gucenjia miturire na guthondeka rucio rwa urigitani Ukathika Institute of Business Studies utuike njorua ya thieta na kothi ya Perioperative Theatre Technology utongorio thunduri-ini wa urigitani na unyitirire urigiti na kothi ya Healthcare na uhonie na kothi ya Health Service Support. Tangikira maundu ma hi na hiwe no menyo wa Orthopedic Trauma Medicine ucenjie miturire na kothi ya Community Health urehe ugaruruku na kothi ya Social Work na Community Development wiyandikithie o riu Tibbs College, the highway to future success. Kunyite ugeni o ringi mwiroreri wa ceceni Inooro TV niguo tuthi na mbere na gukumenyithia amaria tukiri namo. Thirikari kuhitukira ruhonge rwa urimi rwa AFA rwa wonjoria KNTC na thothaiti cia arimi a mucere mwena wa Mwea ni anjiriirie mihango ya kugura mucere wothe gunia 60,000 uria ukomete makumbi-ini Mwea niguo arimi mahote guthukuma kumana na thithino yao. Honge ici cirakinyaniria uguri uyu wa mucere o riri arimi marethagathaga kwanjia kugetha mucere ungi kuma migunda-ini na ni ikinya ri guteithiriria mucere ndukombanire makumbi-ini na gukomia mbeca cia murimi. Mwandiki witu William Wainaina ena ripoti ino makiria. Akiaria hindi ya icera mwena wa Mwea Kirinyaga, murugamiriri wa ihinda wa ruhonge rwa AFA Callistus Kundu augite thirikari ni irerutaniria gutigirira kuri na thoko ya maciaro ma migunda niguo kunyitirira murimi. Kama serikali tumejitolea kwamba ungependa kununua huu mchele wote na MRGM they are commanding majority of the rice in this area, especially the small scale rice farmers. So we have come here with the Kenya National Trading Corporation with the purpose of mopping up the rice that is available. Ni miario nyitetwo baru ni murugamiriri munene wa ruhonge rwa thuguri cia thirikari KNTC Lucy Anagwe akiuga thirikari ni kugura mucere wothe uria uri thothaiti-ini cia mucere Kirinyaga mbere ya gatagati ka mweri wa kanana. As KNTC we want to ensure that latest by mid-August all the rice that has been produced and has been mopped up is taken by government and we market it to government institutions. Thothaiti ya MRGM iria iri na gicunji kia 80 harĩ igana kia arimi a mucere Kirinyaga iri na ngunia 30,000 cia mucere na iratanya ngunia ingi 25,000 na thothaiti iria ingi mwena ucio ciri na ngunia 15,000 na uguo makunia 70,000 ma mucere nimo makomete thito-ini mwena ucio. Currently they have more than 30,000 bags and there's expectation that they'll have more up to 60,000 in the entire Mwea region. We are expecting another almost 25,000 bags from the harvest that is going on. Murugamiriri munene wa KNTC Anthony Waweru augite arimi gukorwo matekugurirwo maciaro mao ni undu matigite na hathara ya gukimanirira kwa mo thito-ini. We have been in discussion and negotiation with the KNTC and even AFA in that, like the previous years, the two institutions have assisted the society
in mopping up what we have, and then we are able to pay the farmers. Aremi makanjĩrĩria kũrĩhwo kuma tarĩki 20 mweri wa Mũgwanja na nĩ ikinya matũgĩrĩtie. The challenge that we hand is no longer with the production, but with marketing of the produce. Where as of now, we are supposed to have paid the farmer by May. Now we are in the month of June. Due to the challenge in marketing, that's why we've been unable to pay the farmers their produce. So as we have agreed with the team, and especially KNTC, that they are going to offload most of what we have, the over 30,000 bags, within a month. By 20th of July, we ought to have done something. Geri Fortera, Inoro TV, Jitagwa William Wainaina. Ngatho William Wainaina. Tugitigana icio cia urimi wa micere kana mucere ni ati aikari a Murungaru Kinangofu guku ni kaunti-ini ya Nyandarua ni marurunganite kumana na uici wa ng'ombe uria uthiite na mbere kwihiriria mwena ucio. Aikari acio mahingite barabara ya Murungaru Naivasha thutha wa ng'ombe ithatu guthinjwo na gutiga mwene agitara hathara nene. Simon Gure ni mwandiki witu na ari na riboti ino. Orenge aikari ya Murungaru Kinangofu mekorete hatĩka-inĩ ya kũnyamario nĩ aici a mahiũ. Gĩko gĩa ica ikuhĩ arĩ gũthĩnjwo kwa ng'ombe ithatu na ekwĩrwo gũcoka gwĩthara thutha wa mũingĩ gwĩtĩka mbu ya mwene ng'ombe icio. Ng'ombe cia mũthuri ũyũ wĩ haha nĩ ciathĩnjwo ng'ombe igĩrĩ na njaũ yoragwo kũnũha. Kiugo kĩa Mũgĩkũyũ nĩ kũnũha, tondũ gacaũ kau nĩ kũragwo koragwo na hatiuma gĩtũmi gĩa koragwo tondũ ona gatikĩrĩ na nyama. Mũthuri ũyũ nĩ mũgũthene depression thaa ici akomete harĩ ng'ombe ciake rami igũrũ. Thirikari Kenya mũrenda kuga akue muoyo wa mũndũ gũkua nĩ ũndũ ũcio wa ng'ombe mũkĩmenyaga na nĩ inyuĩ mũrahũthĩrĩria. Aca akora mutire na hotire mugetwira tukigure ngari ni tukugura. Aikari maugite no nginya honge cia ugiteri cikinyukie makinya kuhitana na ageri ngero icio, kuona gutire muthenya urathira gutare na riboti cia aikari a icigo citiganite cia Nyandarua kuiywo ng'ombe. Thirikari ni ikoretwo hetwo horo uyu kahinda kanene na nginya itura ria engineer ni rari no horo uyu Murungaru kuiyitwo ng'ombe nyingi muno. Nie mwene ndimũiye ng'ombe ona akoni miaka 3 mihituku na tugakorwo tutaukenera horo ucio twatwina thirikari na thirikari iyo niyo yaga igoti na thirikari iyo ina thigari na thigari itiramenya no urutite wira uyu na hau mbere-ini ni hakoretwo na complain ici na andu makauga ni mamenya no iyete ng'ombe icio na horo ucio gatwara gwe thirikari na thirikari eka thuthuria tukaga kwirwo niki giathi na mbere. Aikari a Murungaru riu maumanĩtie na guthondeka ikundi cia kuhura mĩriũngo ũtukũ, no ngero icio no cithiĩte na mbere gutherema. Na tũgĩetha anake arĩa marĩtũrũgamagĩra thĩinĩ wa itũra rĩrĩ ritũ na nĩ mathiaga na hĩndĩ ĩrĩa mathiĩ rũgongo rũrĩa mathiĩ makorwo ningĩ mwena ũngĩ ningĩ nĩ kũhirwo o wiki nĩ kũrakorwo atĩ gũgĩthĩnjwo ng'ombe citarĩ thĩ wa ng'ombe ithatũ o itũra. Thirikari na ikona ũrĩa ĩkĩhana no ithuĩ tũrahinyĩrĩrio na akulima no marahinyĩrĩrio. Njuge nĩ ngatho ngũcokia nĩ tondũ wanake a itũra rĩrĩ arĩa mathurĩtwo ta security nĩ tondũ wa wĩra mwega ũrĩa marutĩte ũtukũ wa ũmũthĩ, nĩ tondũ nyuma ũmwe ũrĩa njiguire biringi na mbu na ndetĩka. Rĩu moretie thirikari kũgacĩrithia ũgitĩri matũra-inĩ maya, makiuga wagi wa ngari ceceni-inĩ ya borithi ya Murungaru nĩ thĩna ũmwe ũrahĩnga ũgacĩrithia wa ũgitĩri mwena ũyũ. Kaĩ harĩ na kũnyitanĩra gwa thigari na mĩkora tondũ ng'ombe nĩ igĩthĩnjirwo mũno Murungaru na tũtiranyitĩrwo andũ na thirikari ĩ gũkũ. Kĩrĩa ingĩũria nĩ atĩrĩrĩ, thirikari nene nĩ tũrehere haha ngari tondũ nĩ ithuĩ tweyakeire borithi. Tũgũteithia mũthuri ũcio tũgũkorwo harambĩ twabanga tarĩki nĩ kwĩranwo ithuothe tũkaumĩra o mũnini na mũnene ũndũ wa ciringi 10 na ciringi 20 tuteithie mũndũ ũcio. Ngĩribotera Inoro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Gure. Nĩ ngatho Simon Gure, ĩyo ĩkĩrĩ riboti ya hathara na maabitha a borithi nĩ makĩagĩrĩire gũkĩhũra mũriũngo gũkĩrora ũrĩa megũteithia aikari acio. Tũgĩtigana na riboti ĩyo nĩ atĩ atongoria arĩa manyitaga mbaru thirikari ya Kenya Kwanza kuma kaunti-inĩ ya Kisii nĩ morotete aikari kuma mwena ũcio kũnyita mbaru President William Ruto nĩguo ahote gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere iria ciambĩkĩtwo mwena ũcio.
makiaria marĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Nyaribari Masava kaunti-inĩ ya Kisii hĩndĩ ya kũrugũria irathi 17 cia kĩrĩu gĩcigo-inĩ kĩu. Atongoria aya magĩtongorio nĩ mũmbunge wa Kitutu Chache ya Rũgongo Japheth Nyakundi na ũrĩa nowe mũigi kĩgĩna kĩama-inĩ kĩa UDA na Mũrunaweza Hill Jahanda wa Nyambari Chache maugĩte mena wĩtĩkio atĩ President William Ruto nĩ akayũkia ũtongoria itĩna rĩa kerĩ mwaka ũkĩte na gĩcigo kĩu nĩ gĩkũgunĩka wona ũthii wa na mbere makĩria mathi na mbere gũikara thirikari-inĩ. Rĩu makĩũria aikari a gĩcigo kĩu kũnyita mbaru thirikari. Sisi kama Wakisii kitu tunaomba ni tufanye kazi pamoja. Ile maneno ya wale wengine wa kabila na nini watu wafanye ukabila yao kwenda huko. Sisi hapa hatuna ukabila, sisi tunashirikiana, tunafanya kazi pamoja kwa sababu tunajua hii ni nchi moja. Shida ya mtu wa Nyaribari Masaba ndio shida ya mtu wa Kitutu Chache North. Shida ya mtu wa Nyaribari Masaba ndio shida ya mtu wa Kilgoris. Kwa hivyo tunaomba tuzidi kukaa pamoja, tuzidi kushirikiana ili Kenya iweze kwenda mbele. Tafadhali nataka tumshikilie rais wetu William Ruto, na mimi nawauliza swali, mnataka rais akuje Nyaribari Masaba aweze kuleta maendeleo hapa? Mko tayari tulete rais? Mnakubali? Alete maendeleo, alete stima, alete maji, alete barabara, ajenge masoko zingine. Na rais William Ruto ametupatia soko hapa wodi ya Resusu. Na amesema ya kwamba wewe ndio utamleta akuje kuanzia hiyo soko hapa Resusu. Wakati anazindua barabara yetu ambayo wewe mwenyewe ulipepea kwa budget. Na tukitigana icio nĩ atĩ atumia arĩa endwa ao moragirwo hĩndĩ ya tharĩkĩra ya itoi cia Al-Shabab mwena wa Mpeketoni gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Lamu kũrĩ mwaka wa 2014 nĩ matabanĩtie igongona arĩa kĩririkano kũrĩ endwa ao mwena wa Uhuru Park gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Nĩ tharĩkĩra yacũngĩrĩirie ikuũ cia arũme makĩria ma 80 ta ũrĩa mwandĩki witũ William Wainaina aratarĩria. Mweri wa gatandatũ mwaka wa 2014 itu rĩa kĩeha nĩ rĩagũmĩire mwena wa Mpeketoni kaunti-inĩ ya Lamu thutha wa tharĩkĩra ya itoi cia Al-Shabab iria cioragire arũme makĩria ma 80. Marĩtwa mao megũtũra maririkanagwo makĩandĩkwo ihiga-inĩ rĩrĩ Uhuru Park. Atumia ao hamwe na ciana iria ciatigirwo irĩ cia ndigwa ikigomana handũ haha arĩ ta njĩra ya kũririkana endwa ao. Kongamana wanawake ambao tulipoteza waume zetu mwaka wa 2014 kufanya kumbukumbu za mwaka wa 2014 ambao kitendo hiki kilifanyika mwezi wa 6 ambao ndio huu ambao tuko sasa. Mimi kile niko nacho moyoni mwangu, naamini yule mume wa kwanza ndiye mume wako. Sababu unaogopa kuchomwa na maji moto. Ukienda kujishikilia mume wa mtu utafanywa makubwa. So hata kujiingiza katika ndoa inakuwa ni ngumu. Mĩaka-inĩ 12 ĩrĩa famĩlĩ ici citigĩtwo nĩ endwa ao, atumia aya a ndigwa maratarĩria thabarĩ ndĩkoretwo ĩrĩ hũthũ ona hanini na mũtũrĩre ũkoretwo ũrĩ mũritũ makĩrera ciana ciao wika. Rĩu magĩkaĩra thirikari nene rungu rwa President William Ruto o hamwe na thirikari ya kaunti kũrĩhwo hathara ĩrĩa matũnganire nayo nĩguo mahũthahũthĩrwo nĩ mũtũrĩre. Nilipoteza mwanangu nikiwa na umri mdogo na nikiwa na miaka 20. Na maisha yangu yamekuwa ya shida kutoka wakati huo. Niliachiwa watoto 4 wadogo. Nimepitia changamoto mingi sana. Kwa sisi tunaomba serikali. Juzi tulipoandamana Gen Z walipata 2 billion Kenya shillings za kuweza kupea fidia. Hawa kina mama wakipata robo wajengewe nyumba kidogo wataweza kujiendeleza kimaisha. No ona macio makihanikaga andũ arĩa mahonokire na angĩ kũgurara gũkũ angĩ magĩkwĩrwo tharĩkĩra-inĩ ĩyo ya mwaka wa 2014 nĩ marabatara to ũteithio wa mbeca no nginyagia mataro ma mwanya kuma kũrĩ honge cia thirikari oro hamwe na atongoria. Hawa wazazi wanahitaji mental health. La pili, hawa watoto
pia wanahitaji mental health, kwa sababu hiyo siku mtoto ndiye ako miaka 7 anaona babake akichinjwa, inauma. Hiyo kitu iko kwa akili paka saa hii. Ingekuwa vizuri sana viongozi leo hii wangekuwa hapa, kwa sababu walioathirika wangejipiga moyo konde waseme tuko na viongozi, na wangejishika wakisema viongozi wetu wanatuona na wanaona hali tunapitia tukiwa pamoja. Tushikane mikono. Hii si jambo ambalo la kutia kabila ama tofauti yetu. Hii ni jambo la kusimama, aliyeathirika asaidiwe, tusimame pamoja kama undugu. Geri Fortera, Inoro TV, Jitago William Wainaina. Nĩ ngatho Wainaina. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mĩhang'o ya ũrĩithia ikamba-inĩ Kajiado ya Kĩanda nĩ hũrĩtwo njeki thutha wa mũgũnda ũyũ kwamũkĩra ng'ombe 12 cia ũrĩithia mũgacĩrithie. Ng'ombe ici citanyĩtwo kũgacĩrithia mahiũ marĩa marĩithagio mũgũnda-inĩ ũyũ. Tabarĩra ĩno ĩgĩtwarithio na mbere nĩ rũhonge rwa WWF Kenya na ĩrongoreirie kũgacĩrithia ũrĩithia na gũtigĩrĩra arĩithia nĩ maingĩra ũrĩithia-inĩ wa kĩrĩu na kũmateithĩrĩria kũhũrana na ũgarũrũku wa rĩera. Karaithi wa Njenga arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Ni muthenya wa mwanya kuri arĩithia a mahiũ mũgũnda-inĩ wa Imbirikani Kajiado, kuria ni mamũkĩrĩte ng'ombe 12 cia kĩrĩu. Ng'ombe ici na iria irutĩtwo rungu rwa mũbango wa kũgacĩrithia ũrĩithi thĩinĩ wa icigo nyũmũ bũrũri-inĩ. Ndume 2 iria igũteithirie gũciarithania, nacio ng'ombe cia iria 10 cigĩtanywo kũrehe maciaro maingĩ. The idea is that communities will be buying the cows that are going to be coming out of here, and also the bulls that we have got are going to be taken to the community so that at least they can improve the genetics of the livestock that is outside. So we expect that overall the breeding stock and also the community stock is going to improve. Makiamũkĩra ng'ombe ici arĩithia aya marauga rĩu tabarĩra ĩno nĩ kũmakũra kumana na ũrĩithia wa tene na kũhĩmbĩria ũrĩithi wa kĩbiacara na kũgĩa na ng'ombe cina ũritũ wa ng'ombe cia nyama o hamwe na ng'ombe ciraruta iria rĩingĩ. Kilo yao ni nzito, kwa hivyo ukipeleka kwa soko unapata pesa mzuri kushinda ile ng'ombe ambao tuko nao sasa nyumbani. Ng'ombe mingi kwa wakati tulioko sasa na mambo yanavyobadilika inaenda ikiwa inaleta changamoto kubwa, inapea watu stress ya kusonga, kumove, na pia katika group range yetu imekuwa subdivided. So saa hii availability of land iko chini. Tumekuwa tujaribu mpango ya kuimprove, lakini tumeshindwa. Kwa ajili ni mpaka uende mbali utafute dume ndio ulete kwa ng'ombe yako. Lakini leo tuko hapa Ng'oswa, tumeletewa na tunasema asante sana. Tabarĩra ĩno ĩratwarana na waki wa thoko njerũ ya Imbirikani na ĩrĩa ĩrarugũririo ica ikuhĩ gũkũ thirikari ya kaunti ya Kajiado ĩkĩhoya arĩithi mathiĩ na mbere na kũhĩmbĩria ũrĩithi wa kĩrĩu nĩguo kuongerera maciaro na wendia wa mahiũ. We are trying to sensitize our community is to start having an economic mind even while continuing with pastoralism and keeping this livestock. Kwa hivyo baada ya miezi 6-7 tutakuwa tumepata hiyo mbegu tuweze kuhifadhi na kuzitunza ili kuweza kuzalisha na kupata mazao mazuri na breeding mzuri ya ng'ombe zetu, tukaweze kubadilisha ili tukaweze kuwa na mbegu ambayo ukipeleka soko unaweza pata iko katika ile unauza kwa ile hali ya juu, sio kama hizi za kwetu. Mathabu ma ministry ya mahiũ maronania arĩithi kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ morirwo nĩ mahiũ makĩria ya milioni 1 hĩndĩ ya ng'aragu mwaka-inĩ wa 2022 nginya mwaka wa 2022. Arĩithi rĩu makiuga ũrĩithia wa kĩrĩu noguo kĩhonia kĩa hathara ĩrĩa yamakorire. Handũ-inĩ ha Inoro TV, Gĩtwo Karaithi wa Njenga. Nĩ ngatho Karaithi wa Njenga. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ baratha ya athuri a rũrĩrĩ rwa Bajuni kaunti-inĩ ya Kilifi maikĩtie ihoya kũrĩ thirikari ya kaunti ĩyo na ya kĩbũrũri mateithĩrĩrie andũ a rũrĩrĩ rũu kuona mĩeke ya mawĩra na kũmakinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Mũikarĩri gĩtĩ wa rũrĩrĩ rũu kaunti-inĩ ĩyo nĩwe Famau Mohamed augĩte harĩ bata mbeũ njĩthĩ arĩa mathomete na angĩ ona mena ũgĩ maheo mĩeke ya mawĩra kaunti-inĩ ĩyo na ona kĩbũrũri arĩ ikinya rĩa gũkuruhania mbeũ njĩthĩ ndũrĩrĩ-inĩ nini wathani-inĩ na ũtongoria-inĩ. Akĩaria mũcemanio-inĩ wa atongoria a baratha ya rũrĩrĩ rũu mwena wa Malindi, Famau oho
akinyiriire ati andu a ruriri ru meguthie na mbere kunyita mbaru thirikari. Na Bajuni Council of Elders wakiwa wanatoa appreciation zao kwa kuonyesha inclusivity yenye inaendelea katika kaunti yetu ya Kilifi. Tunamwambia His Excellency the Governor, appointments zako zenye umeendelea kuzitoa sisi zimeturidhisha, na tunaona kwamba unajali jamii zote bila ubaguzi, na sisi tunasimama na wewe. Sisi wa Bajuni kwamba ni minority katika nchi yetu ya Kenya, na hii isiwe sababu ya sisi kutengwa, kwa sababu ile minority ni bahati kwamba sisi ni wachache, lakini isiwe ni sababu kwamba baadhi ya nyadhifa hatupewi. Tungeomba zile nyadhifa ambazo ziko za serikali tupewe pia, na hapa Kilifi County tuko wengi sisi kama Wabajuni, kuna umuhimu pia tupewe kazi za national government, kwa sababu utakuta Kilifi County kazi za national government ni kama hatupati, rahisi kupata. Mimi nimependa viongozi wa sasa wasai walioingia wote wamefanya mikakati ambao wanajumuisha jamii ndogo, jamii kubwa. Sasa hakuna ile stigma ilikuwa mara kwanza. Mwana wa kahii athiete na mbere na gwikora hatikaini ya mogwati matiganite, na muno ni uregenyuku wa mitugo makiria kuri imwana cire cukuru. Nikio Susan Moya kuma mwena wa Naivasha akuite murigo wa gutara mwana wa kahii na kaingĩ acemanagia nao macukuru-ini niguo kurunga mitugo yao o tene. Ino ni tabarĩra ya itugi tukireherwo ni Gathoni wa Njehia. Cukuru-inĩ wa muthingi wa Rufiri mwena wa Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru nikuo turacemania na Susan Moya tondu muthenya uyu ni abangite gutara mwana wa kahii cukuru-inĩ uyu. Acokanagĩrĩria imwana ici kũringana na miaka yao niguo ona mathomo maria maramukira magatwarana na maundu maria maramahinga muturire-ini. Kaingĩ akimatara uhoro wigie muturire na bata wa kwimenya. Tukumuonia atiriri ni agirirwo go speak out kana kwaria kiria githini wake, na kwaria kiria githini wake to muhaka arie king'ang'a-ini, no ethe mundu wi hakuhi nake eyarie, to muhaka wi expose nigetha wonekane ni urarira wi mwana wa kahii. Leke makaumagira mari na hinya no ni mekwihithite handu maka expose. Riu ngirora atumia ri we speak a lot, ni twaragia fiu tukeyaria, ugakora from no hoya mutumia ni yaririe na ugakora gwikinya hwaini undu uria gukuite murito rucini ri ndari naguo. Susan arauga riria mwana wa kahii aregenyuka ona andu aria mari itura-ini ona bururi-ini matikoragwo na thayu. Ndatwikire affected personally riria kairitu gakwa karikirie class 8 na ndiamenyaga kaboi gatwendagiria mai gwitu gatirathie cukuru. Ndionire ndiari na ritho riu no gukoria ndakoragia niki gatana rehe mai na riria kagimarire gakiambia kunyua bangi na kwendia bangi macemania na maindo tari makinyitana na maindo tagikorwo ni atuika moved ni mwana kecio na makihikania. Ngiona ni muigua ndacemanirie naguo ngirega kweheria. Kuma hindi yo ngimenya mwana wa kahii no muhaka athome. Kuri na mitugo ya ureri iria Susan arauga ikoretwo igicangira mwana wa kahii kuremwo ni gwitiria ihuhukanio cia muturire. Mwana wa kahii ni umuria witikitwe ati no etirie maundu mothe, ati mwana wa kahii no etirie njaga, no etirie kwaga guthie cukuru, no etirie ng'aragu, mwana wa kahii no etirie mawira maritu ona nduma. Ugakora atiriri ndamenyaga right yake ni tondu ni mundurume na ni akinyaga akerwo atiriri mundurume ndagirwo kurira, mundurume ni wa kwiyumia. Ugakoraga mathire na mwerekero ucio wati atiriri mwana wa kahii ni wa kwiyumia na gwitiria maundu mothe. Umuthi ungianirira ni urenda part ni wathi gucerera iritu, athuri nio makoragwo mari mbere gwika ati koguo ni challenge iho, na nio ndirera arume atiriri metikire ni ti kwega mwena wa mwana wa kahii. Tuke tuungane tukurie mwana wa kahii tondu already oni maraface challenge no matirenda kuonania ni maramiface, na magietikira ni maraface challenge ri ati ni marathie magitengagwo atumia magathi makioverpower gari no metikire turere twana tutu twatuhi tugacoka position ni ya rucio. Koguo it is a challenge. Aroria muingi kunyitanira gutiririra mwana wa kahii tondu riria mathingithio mururumo ucio wigwikaga matuko mangi maingi. Kiria kiheaga gikeno ni kuona mwana wa kahii ngira cukuru. Dina program ndirambiririe ndiramita mia ukaheigana Gathoni o mwai twe team
ya andu ta 100 ngiri 10 ni ndirahota guthomithia ciana makiria 15 thiini wa public school koguo kuona mwana wa kahi aingira cukuru na ni dropete out ndina mwana wa ndiratonyirie grade 10 ena miaka 20 koguo ni gikeno mwana ucio etikirite na agatonya agathoma na ciana nini koguo kuona mwana wa kahi agithoma ni njigua gikeno kinene muno to ni menyaga ni ekwimenya na ni ekuhota gu fight right yake mwana wa kahi emenye na thuri moke tunyitanire turore mwana wa kahi ni tondu ucio niwe mutongoria turorete muno rucio no mataho tutugupambana ndiraregana agathoni na muiretu gutwika empowered no muthuri ndari hindi ari acenjia gutwika the head koguo twitikire mwana wa kahi niwe still the head of the family tuke tumuthondeke nigetha rucio taciari aciana icio tura empower ciiretu cikagia na thuri ega na ithe wa tucucu twao twega tabarĩra-inĩ ya ituge tũgĩtambũra Susan Moya njĩtagwo Gathoni wa Njihia. Nĩ ngatho Gathoni wa Njihia na ona itanya rĩu rĩa kũririkana mwana wa kahi getha nake akĩrũmbũiyo. Reke twambe tũikĩrie o hanini getha twagĩcokereria ngũmenyithie marĩa mangĩ tũkĩrĩ namo. hakuhĩ gũkinya mabati maku nĩ meharĩirie ndugeterere kũgĩa stress ni mabati kũingĩria maĩ gũkũ Heritage Mabati Mills twĩna mabati mena hinya na magemu kuma box na corrugated profile o nginya Roman tile, brick tile, turathi cia cuma na deca tiles. Ũhoro mwega nĩ atĩ delivery nĩ free guothe bũrũri-inĩ. Hũra thimũ 0709 368 tũharĩria mũciĩ waku nĩ ũndũ wa ihinda rĩa heho. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Wakamsone abonire ngoita na ndatigire abenyo ni wakarusi ati ngoita eterabono na ngetiga mberia kwirigita akwithondeka na maigoya ahone ucio aibite ngingo ngoita iurite ngingo arehoro na mwiro wothe tajo mire Immaculate Hospital bare muigari ni marathondeka ngoita thibitari munene wa Mary Immaculate Muiganyire twina free goita medical camp kuma tariki 6 nginya 11 mweri wa Julai mwaka wa 2026. Nindakũnyita ũgeni gũkũ thibitari wa Mary Immaculate Muiganyire. Ngai witũ nĩ akũririkanĩte ataramu aitũ niwe metereire one gũthondeka no Ngai akahonia. Gwatire skiza tini ya rwĩmbo rũrũ hihinya *860 *281 has na ndũkariganĩrwo Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe. Na rĩu mwĩroreri tũingĩrĩkĩrĩka arĩa mũthia kũrĩa tũgũkorwo tũgĩteng'era kũrĩa iharo-inĩ na tũrore njamba cia mathako ũrĩa ciregarĩkana. Tũkĩambĩrĩria ciĩgiĩ mathako nĩ atĩ timu ya bũrũri ya gabira ka magũrũ ya airĩtu a thĩ wa mĩaka 17 nĩyo Junior Starlets rĩu nĩ mathaganĩtie meharĩrĩria